to this. Oriri thirikari ĩkĩrĩire mĩario ya kũhingũra mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri na makĩria kũrĩ arutwo a mathomo ma ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani. Arutani a mathomo maya cukuru-inĩ kĩũmbe nĩ marathingata thirikari kũgĩe na wĩiganania mathomo-inĩ ma kothi ici cia ũrigitani, na wĩiganani ũyũ marenda ũhĩtũkĩre arutwo kũheo mweke wa gwĩcagũrĩra cukuru iria mangĩenda gũthomera, ona angĩkorwo nĩ cukuru cia andũ kĩũmbe, ithenya-inĩ rĩa gũcagũrĩrwo nĩ thirikari mĩeke macukuru-inĩ ma thirikari ta KMTC na university ngũrani. Bata nĩ ikorwo irĩ rungu rwa rũhonge rwa KUPS and below, D+ and below. So we want to urge the government to consider the colleges also to be able to check on the cluster. It's a problem with the cluster subject by the boards, what they're regulating. And when the course is there, you find many colleges are not able to get students because the classes are very low. If you look at the results which come out every year, around 25% only are the ones who get C+ and above to go to the university. What happens to the other ones who are below? You find that many of them go to the technical colleges. We want to see every Kenyan child and every Kenyan obtaining or procuring quality medical education. Parents do not know where to take their children immediately they finish high school. It's because they get low grades. We are talking about grades of D-, D and D+. These students, sometimes they feel like we have nowhere to go. But as AMTI Kenya, today we are saying all our members, we are able to give courses at the CDAC TVET, whereby students can start as low as artisan, that is a D-. They start at artisan level 4. After that, the students are able to upgrade. Maugĩte atĩ arutwo othe matingĩiganĩra macukuru-inĩ ma thirikari ma KMTC na university, noguo ona honge kĩũmbe cia mathomo maya ma ũrigitani na ũgima wa mwĩrĩ nĩ cia bata mũno harĩ gũtemera njĩra ya mĩeke ya mathomo na mawĩra kũrĩ arutwo arĩa maranyotera mathomo maya. Othe tondũ nĩ a Kenya na ithuothe nĩ tũrarĩha tax. Ona arĩa marathi private colleges onao nĩ marĩhĩrwo funding, maheo funding o ta ĩrathiĩ public colleges. Thĩinĩ wa KMTC mĩeke ĩkoragwo ĩ mĩnini mũno tondũ andũ moĩ atĩ kũu no kũ mangĩthomera kothi ici cia thibitarĩ. No thaa ici kũhetũkĩra na CDAC nĩ tũhetwo mweke nĩtũhota gũthomithia kothi icio cia thibitarĩ. Rĩu matige gũteng'era kũrĩa KMTC moke na gũkũ TVET tondũ na ithuĩ tũrathomithia kothi iria regulatory body nĩ ĩmwe, igeranio iria tũramĩkithia no imwe. Anyiti itemi aya marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa anyiti itemi gĩa kwarĩrĩria mathĩna marĩa cukuru ici cia andũ kĩũmbe ikoretwo ikĩgerera na marĩa mangĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmũrĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.